Kezia wa Kariuki nĩarĩkĩtie kumbũra ndeto cia magegania mũno ciĩgiĩ kairĩtu gake karĩa nĩko Orpa, her daughter with Muthee Kiengei. Na Kezia wa Kariuki arĩkia kumbũra ndeto ici through her social media pages, ndeto iria ciatiga arũmĩrĩri na mafans ake makenete mũno na makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkũngũĩra ndeto ici ciĩgiĩ kairĩtu gaka ga Kezia wa Kariuki and also congratulating her na gũkenanĩra na Kezia wa Kariuki. Na Kezia taking to her social media pages, o ta ũrĩa ũkĩũĩ, she launched her beauty salon ĩrĩa nĩyo Kez Beauty. Na rĩu Kezia nĩarĩkĩtie kumbũra atĩ her newest model at her salon ĩrĩa nĩyo Kez Beauty is none other than her daughter Orpa. Kezia agĩkiumbũra na gĩkeno kĩnene mũno atĩ she has landed herself a new model ũrĩa nĩwe Orpa, modeling for her salon Kez Beauty. Na Kezia aumagaria ndeto ici na kavideo akĩonania nĩma Orpa is already at work modeling for Kez Beauty. Na mbica ĩno nĩ yacoka gũkorwo ĩgĩkũngũĩrwo mũno nĩ mafans na arũmĩrĩri a Kezia wa Kariuki, makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũgegio mũno nĩ kairĩtu gaka ga Kezia wa Kariuki na Muthee Kiengei, magĩkiuga nĩ karuta wĩra mwega mũno modeling for Kezia, gagĩ showcase some of the hairstyles offered at Kezia wa Kariuki's beauty salon. Na Kezia aihũrwo nĩ gĩkeno nĩ agĩkorwo agĩgakũngũĩra na njĩra nene mũno and also encouraging her nĩ wĩra mwega karuta. Ona nginya mafans and fellow Kikuyu celebrities onao makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkahũrĩra makobi matongoretio nĩ Evangelist Mercy Nungari, sending out this love emojis. Ona nginya Virginia Sadala onake akiuga "Beautiful". Makobi Pilot onake clapping for the girl. Ona Triza Wainaina akiuga, "Waithera, big girl now and so cute." Ona Mam Leon akiuga, "Wow, this girl is so beautiful. Kezia wa Kariuki, you are blessed." Ona Soni Shege akiuga, "This girl is beautiful." Penina onake akiuga, "Wow, beautiful girl." Josephine onake akiuga, "She is so cute, adorable, mob hugs and kisses for her." Makĩgegio mũno nĩ ũthaka wa kairĩtu gaka Kezia wa Kariuki and also applauding her for a job well done modeling for Kezia's beauty salon, magĩkena na kũgega mũno nĩ wĩra ũyũ wa kairĩtu gaka ga Kezia wa Kariuki and also encouraging her.